haka atari hongo kwithaga baraki ino ri ndimithondekete kinjeci ni undu wa rogi aya ino kaitithero ino no tairia twathondeka twi jeci akiri cio ici niki urauga muthendo wa mbere kire haha niguo njiraga tata waria ratiriri family itu yothe yagirire gukorwo iri kwa jeci na we ndongiatukire mu jeci kigua giki kwa guka makiri oho ri ni ndiragutuka jeci niki ndonaga guka ai wa mau uria maruaga na ndagimara ngituka mu jeci bas ona nyingi giru korwo ndi mu jeci ni reke ngwire ria ndari jeci tokomagira guo makanatha tu ngokira tu gukene ndo horo cio ri ndona wari kuo ni reke ngwire kuma ria ndatigire njohi ona ndienda kumiona kwirani ndamenya tondu njohi ni yatumirwo gabutwo wira kwa jeci ni ndianyua njohi tene no hindi mweri shifta shigiuka igiambia twa ni ndehithĩtie ũguo rĩ gĩtua gũkĩra kũranga gwatwa igiambia ritha helmet yakwa twang ni tiga nĩ helmet ĩyo nĩ ngĩakuire uka ona ndigũkiugaga marathire gacuba ka njohi kuguo nĩ marathire steel helmet tikaba ikatiriri tuikare haha ni ndore nũ ũcio sawa taici no nimeuza anakuja kuuza dawa ate nakuja kuuza dawa kwenda ukatira komaka ukokira atari wewe mazai nzuri unajua ulikuwa umeanza kutumakia ngoro tukaja kumaka ngoro hapana unajua sasa mimi amekuja aleta ile vitu nzuri sasa mazai unasema unauza dawa huko ndo mrwani hii dawa ni mzuri sana kikombe moja akikunywa shida ataisha kesi kodini uchawi wa ganga yote ni mzuri sana hii dawa ni ndoke morana maruma makwa na maturaga malu hamaya hii hata akikunywa hii moja tu na moja akunywe nusu hiyo shida yote anakwisha dawe no ri ne koragwo wenjaga ataru ithe wanja ngari agenegero nĩ kũmĩgeria anyue gĩkombe ona nginya stress ciake citũmaga atinde nyũmba rĩ ithire so hata hiyo mawazo place hiyo utakwisha atafanya tu hata kikombe moja tu inamaliza yote bali fata ndire kuri hawira uti ndogithie fata naidi kuria maindra turonida tiga kunjira horo wa data nyita plus icio tware kuria university asa ndunegire doctor tondu niwe aukire na idea etwarire ya tware plus yana gutiri undu ureka tanyita hana unekire mafuku ma mathabu ya rurege mafuku ma rurenda ndagitari wanjie kuhuthira wikaga mathabu guku riu sai ruma madam akiriwiti ni jika mathabu macio ona ndagitari ninite mamori umwe please wewe uninite mieri 3 guku ri ni idea ri kuri woka nayo ya gutuhe pesa guku na twara kula sisi kule nda gutuma na tondu wewe ni mutu weri tukagere uthi nacio bata tondu wenda gukutwo wira ni pesa ai angko ukira ndu nimete ni wakoma tukiritie nginya mucara uhoro wa mucara kiroto-ini no kanyongera mucara ai ndeto cia iroto-ini itituana naguo we ni nyongereire nginya mucara ko na tutigũcokera na rĩu rĩ rathita nĩ nginyu mathaa ma kũnyua ndawa sawa dawa ici nĩ iranina hinya mũno koguo hũthĩra anti thimũ ndĩmwĩre ndũkũnyua ndawa
Bano mai kweli. Ĩno nĩ ndawa ya maĩ na wagĩrĩire ũnyue nĩguo weherie ma stress. Itana kinyuĩ no thibitari. Haya rĩu no watuĩka ndagĩtarĩ? Rĩu ndona ũrenda gwĩthondeka. Ũrenda gwĩthondeka? Yapio. Oya boss, nini umenifanyia kwa kichwa? Niliwaambia utengeneze nywele na angalia kitu umenifanyia. Ni wax brother. Hapana bana, wewe umeharibu nywele. Nilikuja utengeneze nywele, umekuja kuniharibu nywele. Kama huyo tukani ndio block. Bana sitaki kusikia vitu zenye mnaongea, mimi nataka nywele yangu. Sikuja hivi. Hapana. Tusikizane hapa, ni makosa tu kidogo imefanyika. Si nikupatia 10,000 hiyo maneno iishe. Hiyo maneno iishe. Doctor. Maratinda haha mũngetho, nĩo maracitira magĩcenjania mĩkebe ona matiramenya nĩ yake. Ndagwa ndikwenda icera riu rianake gũkũ, gũtarĩ ũndũ mareka gũkũ. No igwa we, tarĩ tarora wandu ara hathara ya ciringi 10,000. Okwagĩra mũtũrenda gũthiĩ nĩ mũbutani inyuothe. Ngala? Tawira, tawira. Kwa mũtire ndawira mũnge. Manda, thĩna ti arata akwa. Sira no ũigaga mĩkebe ĩno, koguo no ũmĩcenjanĩtie. Na then arata acio ko mũrauga nĩ ũru. He ũronire cirũrũirũ. Atero iru? Na kuthekwa na rumu? Amonire kuwa kĩhiũka. Take kwanja warina muthigari uyu. Muyenga nuru rajia. No rora tora mari agaga tondu rati ndokitira haha tigacio kuma tinda mai kwani haha. Ukariaga njani na kira tindoikio. Iwe kai haraka. Koro nyo mwale jeshi mkiavutirwo wira tena. Hata sema mao jeshi hapana jeshi. Mimi hakuwezi kuja jeshi akuja alale hapa hivi. Mimi atakunywa hii moja ama mbili, alafu najua hata hawezi pata usingizi. Nderere guka nyamo ĩno ĩ sawa. Kai atĩ twĩngire iguku tukome horo ũcio thire. Ate mukome. Yotha wewe waku nĩguo watũmirwo gatuĩka wacimani. Nĩ githĩ ndũranjĩria ũrenda kũbundithia kũrangĩra ta jeshi? Ũnjĩrie kũbundithia wĩra nguca. Rĩu kwanza nĩ gũthiĩ haha na gũkua mbao iria na gũcitwara harĩa. Tucoke twethe ngũ. Hata hii dawa sana anasaidia, hii anasaidia sana hii. Ukiwa na shida nyumbani, shida ya nyumbani amekushinda, shida ya bibi, shida ya mtoto, shida yote, ukifuata hii moja anakusaidia na unawasha moto nyumbani. Na mzuri sana. Mzuri sana hii. Ĩrĩ kĩ gũkũ? Atarĩ guka ararutithia gũkũ wĩra ta bunda. Ndarĩkia gũthondeka hau, rĩu ningĩ ngue makonia na mbaũ ici ingĩtwaragana gũkũ. Niĩ wanye ndanoga rĩu. Ukua makonia. Kaundu kahuthu uramenda. Hale. Nĩ ma ndayaga nĩ raruta wĩra ii. Nĩ guka. Aiya, nĩ muona ndawa cia Maathai nĩ iraruta wĩra. Tite cia thibitarĩ atĩ tũrĩa anyuĩte ha mĩeri ĩrĩa akomete. Nĩ magari makwenda maheagwo ndawa ici. Nga nĩ iraruta wĩra we. Ũru wako naye nĩ kwaria mũno. Kiraruta wĩra. Hii dawa anasaidia sana. Ile mtu ana mdomo mingi inafanya hii watu. Ile wanawake iko na masengenyo. Hii dawa anamaliza. Inamaliza na mtu anakuwa mzuri kabisa. Na nataka ile pesa yangu tulikubaliana. Nataka hiyo pesa.